Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai uri jamba Jesu murago utakao otae kuigurwo ni thu. Hallelujah. Ngai ni murago, ni jamba na ni murago utangihota kuhingurwo ni thu. Ni ndakugeithia mwiroreri wa Theophilus Television na ni ndakugeithia we muturumiriri na mwiroreri thiini wa Theophilus Online Members na Theophilus Television Members. Ngai witũ murathime amuonekanire na mwike maundu mega. Njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri, na niĩ ngetwo Bishop kana Archbishop John Githiri wa Theophilus Church na Theophilus Television na muthuri wa Rachel. Tuoka gugwitira mahoya muthenya wa Friday ya mweri 1 mweri wa kenda. Friday ino yukite tugithi kwira Ngai ni wega, tukiambararia ritwa ria Ngai, tukigoca ritwa ria Ngai, koguo nyitanira hamwe na ithui tugiteithia uge wa Ngai no nene wa Ngai. Daudi aroigire thiini wa Thaburi 1:3 ati ngoro yakwa gatha Jehova, gwatakire kiri thiini wakwa nikigathe Jehova, ngoro yakwa ndukanariganirwo ni kawega kamwe anagwika. Na nikio twagwita ukanyitane hamwe ithu tugicoka kigongona-ini guthi kwira Ngai ni wega. Ni igongona ria gucokeria Ngai ngatho na tutietigithiria kuga Ngai ni mwega. Amen. Tutietigithiria kuga Ngai ni mutugi. Hallelujah. Tutietigithiria kuga Ngai ni ahotana. Amen. Uko tugithie tuganire hamwe Ngai ni mutheru, Ngai ni mutugi, Ngai ni muhotani. Amen. Oho tukirutaga magongona maitu ma ngatho. Daudi aroigire ni nguhingia mihitwa yothe ndimwirire ndimihingie o kigongona-ini. Turute igongona ria kumwira ni wega tondu nawe ni urona ni aturwiriire, ni atwikite wega, ni atutiririire na ni atuonekanire. Koguo ririkana ni Friday ya mweri 1 mweri wa kenda tugithie Theophilus Church Jetha-ini Ngomongo kwira Ngai ni wega, ni wega, ni wega. Ni thengio ugiuka tunyitanire hamwe utungata-ini uria Ngai arekereirie iguru ria kigongona-ini giake, ndungata-ini ciake na iguru riaku nigetha tuge Jesu ni mwathani. Amen. Ngai twakurathime ugithagathaga guka na uke na murata na uke na twana twaku kuria Theophilus Church Jetha-ini Friday ya mweri 1 mweri wa kenda tukira Ngai ni wega, ni wega, ni wega. Aria mohetwo ni mohorwo, aria arwaru ni mahone, ariohe ni mohorwo thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai morio na Ngai roho mutheru. Amen. Amen. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
ndaguthaitha giiturura hariwe we mwene ngoro yakwa wihitho wakwa Mũrũmu ndaguthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno itarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo weheragia ruo rutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe ndakwĩhokera ngoro ĩno
thayũ waku nĩ mũingĩ we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe na gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ngoro citũ rĩngĩ nĩ ciagaga thayũ na ikaga gĩkeno. Meciria maitũ nĩ mateng'eraga mũthenya na ũtukũ. No we wĩ Ngai ũtũhotithagia gwĩka maũndũ mothe. We wĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra, wĩ Ngai ũtwĩkĩraga hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku, twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe mahinda-inĩ maya, ithaa-inĩ rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno Mwathani. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, we Ngai ũrĩ tha nyingĩ. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ marĩa mangĩgiria twaranĩrie nawe, we Ngai wa igũrũ. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro waku wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ, we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ hinya mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku. Theria ngoro ici Mwathani, theria mĩĩrĩ ĩno Mwathani. Nĩ kũrĩ andũ magĩte toro nĩ tondũ wa moritũ marĩa magereire thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ andũ magĩte toro nĩ tondũ wa maruo marĩa maragerera thĩinĩ wamo. Nĩ kũrĩ andũ maragerera ruo-inĩ rũnene Mwathani, na we ngoro cia andũ aya nĩ ũciũĩ, ngoro cia andũ aya nĩ ũciũĩ, we mũthamaki wa thamaki. Ruo rwa andũ aya nĩ ũrũĩ, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Harũrũkia hinya na ũtorania waku, nĩgetha kiugo gĩaku Ngai kĩgongona kĩama kĩonekane ũtũũro-inĩ ũrĩa tũratũũra. Ndarĩria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ici iragerera maruo-inĩ, ici iragerera mathĩna-inĩ, maririkane rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Maririkane we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndametĩria thayũ, thayũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thayũ waku reke wonekane igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ na gĩkeno nĩ tondũ wa kwagithio thayũ nĩ maũndũ marĩa mamarigicĩirie, nĩ maũndũ marĩa mamakorete. Nĩ kũrĩ andũ maraikara makahagũka na makamaka mũno nĩ kũrigwo gũgũtuka atĩa na gũgũke atĩa. No we wĩ Ngai igũrũ rĩa ngoro ici, we wĩ Ngai igũrũ rĩa ndungata ici. Tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio mũthamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũtigithũkanie na mathĩna marĩa matũteng'eragia mũthenya na ũtukũ, tũtigithũkanie na mogwati marĩa matumaga thutha mũthenya na ũtukũ, tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani ũrĩa ũrehaga gĩconoko na thoni nyingĩ mũtũrĩre-inĩ witũ. No twĩhoka rĩtwa rĩaku Mwathani nĩ rĩtũrutaga gĩconoko-inĩ gĩkĩ, nĩ rĩtũrutaga thoni-inĩ ici. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai twĩtĩkĩtie gũtirĩ ũndũ ũtegocithagia naguo, wĩgocithagio gĩka wega no gĩka ũru, cierĩ nĩ ũhunjagia nacio, nĩ tondũ we nĩwe mwene ita, we nĩwe mwene thayũ, na nĩwe mwene hinya maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe mwene ũhotani, na nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Rũcinĩ rũrũ twaiga moko-inĩ maku, ririkana tũrĩ andũ, watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana hĩndĩ ya mathĩna Mwathani, ndũkae kũroria ũthiũ waku na kũngĩ. Ngai tũgitĩre, Ngai tũrũwĩrĩre, tũhotithie Mwathani kũrũgama wega kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ magĩte toro nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno Mwathani gũkorwo ĩkĩmatura. Nĩ kũrĩ magĩte thayũ nĩ tondũ wa ruo rũrĩa menaruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno.
Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we honanagia, honia ndungata ici cia thuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi Mwathani, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti, mahonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Maruo ma thuri aya nĩ ũmoĩ na atumia aya nĩ ũmoĩ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ona anake na airĩtu na ciana nyinyi, ruo rũrũ nĩ ũrũĩ, mathĩna maya nĩ ũmoĩ Ngai. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, thengia ruo rwa mĩĩrĩ ĩno, ũhonie ndungata ici nĩ tondũ hinya wa kũhonania nĩ waku, hinya wa kuohorana nĩ waku, hinya wa gũthengia ruo nĩ waku, tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ mũtharaba-inĩ. Ngai twaiga moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, tũgĩkwĩra maruo maitũ nĩ maingĩ. Angĩ nĩ magĩte thayũ thĩinĩ wa mĩciĩ, angĩ nĩ magĩte gĩkeno thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ tondũ wa mbara cia thuri na atumia na ciana, na nĩ tondũ wa maruo marĩa marekereirio mĩciĩ yao nĩ ndaimono. Rũa mbara ici Mwathani no cihotane. Angĩ nĩ magĩte thayũ na gĩkeno nĩ tondũ wa mathirĩ na marũni. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, angĩ mateng'eretio nĩ bengi mũthenya na ũtukũ, angĩ magithĩtio thayũ nĩ bengi mũthenya na ũtukũ. Ngai igua tha, nawe ũrĩhanagĩra mathirĩ. Jehova harũrũkĩra ngoro cia thuri aya na atumia na anake na airĩtu aya maguthũrĩtwo mũno nĩ mathirĩ. Maririkane, maririkane mwene hinya, we mwene ũhoti, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We mwene thayũ, mahe thayũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Mahe gwĩtĩkĩra maũndũ mothe moimaga guoko-inĩ gwaku, na nĩwe ũtũranagia mbara ciothe, na nĩwe ũgocithagia njĩra-inĩ ciothe, ona iria nditũ na iria hũthũ, tondũ wĩtagwo Ngai. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ Mwathani, twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Tũrĩhĩre mathirĩ na marũni maitũ, tũrĩhĩre mathirĩ maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ĩtĩkĩra profile njĩra ciothe Mwathani iria ũngĩhota kũhingũra nĩgetha tũhote kũrĩha mathirĩ na marũni. We wĩtagwo Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Tũiguĩrĩre tha Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha Ngai mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai mwene hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku we Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũigua tha, tũiguĩrĩre tha mũnene wa nene. Njũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Njũĩ nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tondũ nĩ ũcenjagia mĩtũrĩre itũ. Tũgarũrĩre mĩtũrĩre ĩno Mwathani, ke tũtige gũtũra tũrĩ ngombo cia mathirĩ, ke tũtige gũtũra tũrĩ ngombo cia marũni. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe, we mwene thahabu na betha. Ngai tũtongoria rĩwe, tũrĩithia rĩwe mathirĩ-inĩ maya na marũni-inĩ maya. Nĩ ruo rũnene, nĩ thĩna mũingĩ, athuri aya na atumia magĩtahwo indo ciao, magĩtahwo nduka ciao, magĩtahwo nyũmba ciao, magĩtahwo mĩgũnda yao. Jehova tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Angĩririkana nĩ athuri a ndigwa, nĩ atumia a ndigwa, nĩ ciana cia ngoriai. Harũrũkia hinya na ũnene waku, wĩgocithie Ngai wa muoyo. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ngai tũririkane no tũtoranĩrie. Mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ nĩ njetereire kuona hinya na ũnene waku, ũgĩcerera athuri na atumia aya marĩ kũndũ gũtiganĩte, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jehova rũĩrĩra andũ aku, Jehova gitĩra andũ aku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Njũĩ ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndetie Roho Mũtheru wa Ngai, roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, roho wa ũtaũku. He ngoro ya kũũmĩrĩria ngoro ici, he mĩario ya kũũmĩrĩria andũ aya, he mĩario ya kũruta ndungata ici. Ndingĩhota Mwathani ũtahotithĩtie, ndingĩaria Ngai ũtandeithĩtie kwaria. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa bata,
unjiguĩrĩre tha Jehova mũthamaki wa thamaki, nyitana guoko gwaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gariũrana na maũndũ mothe marĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na niĩ. Ngai rũa mbara ciakwa ciothe hamwe na nyũmba yakwa, famĩlĩ yakwa, mũtumia wakwa na ciana ciakwa, nĩ tondũ wa thayũ waku. Ngai ĩtĩkĩra kwĩgocithia, ĩtĩkĩra kwĩonania, na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ moko-inĩ maku, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Mĩcemanio yothe ikaragwo mĩciĩ-inĩ, makanitha-inĩ, mĩkawa-inĩ, irabu-inĩ, nĩ tondũ wa kwarĩrĩra wĩra ũyũ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia ndundu ici, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũciharaganagia, nĩ tondũ njemo cia mũcukani nĩ ũciũĩ na nĩ ũciguũragia meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, na tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma magariũranaga na ithuĩ na wĩra ũyũ mũthenya na ũtukũ. Gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Gũtiramakania rebu ĩrĩa marĩ, gũtiramakania indo iria menacio, gũtiramakania hinya ũrĩa menaguo, no me moko-inĩ maku. Ũgariũrane nao nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Reke kiugo gĩaku kĩarie ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia mehitho-inĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtuonagia, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaria na cioneki na iroto. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, nĩ thengio Ngai, tondũ ti-itherũ nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ andũ aku ndũtũhithaga ndundu. Na nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tondũ nĩ ũtuonagia athuri arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ ũtuonagia atumia arĩa marĩ ũru na ithuĩ, nĩ ũtuonagia anake na airĩtu arĩa marĩ ũru na ithuĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gũtirĩ mũtĩ wa mbara wanathagathagwo, ona ũgũthagathagwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ njetereire kuona hinya waku, nĩ njetereire kuona ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ ũgitĩri ũrĩa ũtũhete, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete nguo cia kwĩhumba, ũgatũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete cikaro twĩ moko-inĩ maku Ngai. Tũtingĩhota Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kuuga we ndũrĩ Ngai. Tũgũtũũra tugĩte we wĩ Ngai, tũgũtũũra ugĩte wĩ mũthamaki, tũgũtũũra tugĩte wĩ Ngai mwene hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jehova mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ gũthurĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai witũ, Ngai mũtũũra muoyo, mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmathurĩte marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, na ũkamathura marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, matũũra matiganĩte Mwathani. Ũtũthurĩte ũgatũtukania na ũgatũtua kĩndũ kĩmwe, na ũgatũnyitithania nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũũra ũtuohithanĩtie na thakame ĩrĩa ĩitĩkire mũtharaba igũrũ, tũũra ũtũnyitithanĩtie na mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa ma, reke tũtũũre tumĩranĩtie ngoro nawe, reke tũtũũre tũtwaranĩte nawe. Rũa mbara citũ ciothe arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ndamaiga moko-inĩ maku. Rũa mbara ciao nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Rũa mbara cia athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, ona ciana nyinyi. Rũa mbara cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aya marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Rũa mbara ciao Mwathani. Arĩa me ng'endo-inĩ nĩ ũmoĩ, me guoko-inĩ gwaku Ngai. Arĩa me ruo-inĩ nĩ ũmoĩ, ũhoti nĩ waku wa kũmohora ruo-inĩ rũrũ. Jehova, ndarũgama mwanya-inĩ ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Horeria ngoro ici Mwathani, mahe thayũ na gĩkeno. Nĩ kũrĩ angĩ matigĩtwo nĩ andũ ao, nĩ kũrĩ angĩ makuirĩirwo nĩ andũ ao, hakuhĩ mũno Mwathani, me guoko-inĩ gwaku. Jehova, mahe thayũ, ona mahe gwĩtĩkĩra na mahe gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ guoko gwaku kũrĩ tha. Jehova, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ moko-inĩ maku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, theretie na ngamũra kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesũ Kristo. Ũrutani ũrĩa ngũrutana Jehova tinie na ndingĩhota, ũtahotithĩtie na Roho waku Mũtheru atekĩrĩte ciugo kanua-inĩ gakwa cia kũhota kwĩra andũ aya
maigue na manyite na mataũkwo. Ũgĩ ũrĩa ũhete na ũmenyo ti niĩ, nĩ waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha wĩgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Thiĩ na mbere tu na kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ingĩtĩkĩrĩka nĩwe, thiĩ na mbere tu na kũhũthĩra. Kũngĩhotekeka Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, reke ngũtĩithie na ngũgocithie gũkũ mũhuro wa riũa. Korwo ndaiguĩka nĩwe Ngai wa igũrũ, reke hunjie kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, reke njarie ngumo yaku ũrĩa ĩtariĩ, reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ. Korwo wahe gwĩtĩkĩrĩka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no ngene mũno ngĩarĩria thĩ ĩno ĩigue na ĩmenye ũrĩa Ngai witũ atariĩ. Hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, hotithia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. He roho wa ũũgĩ, he ciugo cia kwarĩria andũ aku. Kanitha waku wanahakwo ndoro, kanitha waku wanahakwo gĩko, kwanahithanĩrĩrwo maũndũ maingĩ. Ngai hitho ciothe cia roho mũtheru nguũrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. He roho wa ũũgĩ, he roho wa ũtaũku, he roho Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ mũtheru, nĩgetha ndongoragie na njĩraga ũrĩa ũroiga. Ndingĩhota ũtahotithĩtie. Roho mũtheru wa Ngai ĩtĩkĩra kũhũthĩra, nĩ tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ na nĩ mũtheru. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Jesũ, ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai Ithe, Ngai Roho, ndĩ moko-inĩ motatũ mũtheru, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ngai witũ arohewo ũgoci mũno. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai, na nĩ ũmenyereirwo nĩ mwene ũhoti, na ũkamenyererwo nĩ mwene hinya wothe. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ kĩroge igũrũ rĩaku, ona ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩaku. Hau ũkinyĩte, ũkinyĩtio nĩ hinya wa Ngai. Hau ũkinyĩte, ũtoranĩirio nĩ wĩhokeku wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Menya gũkorwo wĩna ũndũ ũtarakũgia meciria nĩ kĩama kĩa Ngai. Menya gũkorwo wĩna ũndũ ũtarathumbũra ngoro yaku nĩ kĩama kĩa Ngai. Nĩ kũrĩ meho mena ruo, nĩ kũrĩ meho mena mathĩna, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa ruo rũrĩa ruothe wĩna ruo, igũrũ rĩa mathĩna marĩa mothe wĩnamo. Ngai witũ arokũhotanĩra. Nĩ kũrĩ andũ kũrakĩa makarigwo gwakĩa nĩkĩ, nĩ kũrĩ andũ kũratuka makarigwo gwatuka nĩkĩ, no menya kwĩna Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ngai ũhotanagĩra andũ ake, Ngai ũrũagĩrĩra andũ ake, na Ngai ũyũ okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Nĩ ũira ũraharĩrĩrio na nĩ ũira ũthagathagĩtwo igũrũ rĩa ũtũũro waku na igũrũ rĩa mwĩkĩre waku wa maũndũ, nĩgetha Ngai ũyũ onanie hinya na ũnene wake. Mwathani arogocwo mũno. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo, nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe nawe mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Nĩ wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai, nĩ kwĩhokerwo twĩhokeirwo ihinda inyinyi mũno, na nĩ ihinda tũtoĩ rĩigana atĩa, nĩ mathaa tũtoĩ maigana atĩa, nĩ ndagĩka tũtoĩ cigana atĩa, ona thikũ na mĩaka tũtiũĩ cigana atĩa, no mwene hinya na mwene ũhoti nĩoĩ. No ihinda rĩrĩ twĩhokeirwo rĩ, rĩrĩ inene kana rĩrĩ inyinyi rĩ, rekei tũgocithie Ngai, rekei tũtĩithie Ngai. Mwathani arogocwo. Ti ihinda rĩa itherũ, nĩ ihinda rĩa gũtĩithia Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwambararithia Ngai ũrĩa ũtũthurĩte na agatwamũra, na agakũringaringa agakwarahũra, ũgokĩrio ũkĩra, nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ. Ngai ũyũ agakũringaringa ona mahoya-inĩ ma hwainĩ rĩ, nĩwe nengerete, nĩwe ndĩhokeire. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio wĩhokeirwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa bata mũno. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega, no tugi na thayũ wa Ngai cirogĩa igũrũ rĩaku. Ngai arokwehereria mĩhĩnga yothe ya ndaimono,
na Ngai arokwehereria ruo ruothe rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku. Meciria mothe mena ruo Ngai aromahonia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Hinya wa gũtoorania ũrogĩa igũrũ rĩaku. Thũ nĩ njũĩ kwĩroreirie ũguo cione ũgĩikio irima. Thũ nĩ njũĩ cikwĩroreirie ũguo cione ũgĩkundĩkwo. Thũ nĩ njũĩ kwĩroreirie ũguo nĩgetha cione ũgĩthira. No mere mahingũrie maitho mone ũrĩa Ngai witũ egocithagia na arĩa arenda kwĩgocithia nao. Mere mahingũrie maitho mone ũrĩa Ngai witũ atĩithagia andũ arĩa arenda gũtĩithia. Ngai ũyũ atĩithirie Moridekai ona Gĩtĩmani ndagĩka ya mũico. Gĩkuũ kĩharĩrĩirio, Jibe cicũhĩtio, ona hagũthikwo ngwĩcirio na ithandũkũ rĩa Moridekai rĩarĩ igũre. Maũndũ mothe megiĩ gũkua nĩ makinyĩte mũthia, nĩ maharĩrĩirio wega na nĩ macoretwo wega ma Moridekai. Na Ngai arekete andũ acio manoge maicũhagia Jibe na magacithondeka wega na makehĩtaga makoiga ici no nginya irĩe mũndũ nyama. Ngwĩciria nĩguo mehĩtaga. Bwana asifiwe sana. Ona gĩikaro Ngai akĩreka gĩthondekwo wega na kĩharĩrĩrio wega, kĩrĩa Moridekai egũcurĩrio gĩkĩharĩrĩrio wega, gĩgĩthondekwo wega na gĩkĩrĩka. Na tiga ũguo, nginya mũthenya na ndagĩka cigĩkinya, mathaa na ndagĩka magĩkinya ma Moridekai atĩ arambwo ũmũthĩ thaa thita. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ngai witũ ndarĩ ũhinga. Ngai witũ ndatoragio nĩ mbara na ndateng'eraga. Gũtirĩ handũ Moridekai aicũhĩtie Jibe cia kũrũa na thũ ciake. Gũtirĩ handũ Moridekai aharĩrĩirie kĩharo gĩa gũthiĩ gũtukũranĩra na thũ ciake. Gũtirĩ handũ ona hamwe Moridekai aroragĩra thũ ciake mathaa atĩ gũgĩkinya hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo tũroranĩte na inyuĩ. No thũ nĩ ciabangaga nginya mĩthenya, thũ nĩ ciabangaga nginya mathaa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Na mathaa magĩkuhĩrĩria gũgĩkĩa o ta ũrĩa gwakĩa mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa ũtegwĩciragia nĩ gũgũkĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũramenya ituĩro rĩaku ũrĩa rĩtariĩ. Nĩ ũramenya maũndũ maku ũrĩa matariĩ na ũrĩa marathiĩ. No Ngai arekire nginya ndagĩka ya mũico agocithie Moridekai tondũ nĩ Ngai. No ndakwĩra Moridekai ndanogete nĩ gũicũhia Jibe. Harĩa Moridekai ahotanĩire nĩ itũũra rĩa Maru. Atoranĩirie mahoya-inĩ na gwĩtĩkĩra Ayahudi tũrĩahatĩrĩrie, Ayahudi tũrĩohe, no nĩ ihinda rĩa tuohorwo na kuma maithori-inĩ maya magũtũũra tuohetwo, na kuma maithori-inĩ maya magũtũũra tũrĩraga tũtikũnyarirĩka rĩngĩ. Uma kĩoho-inĩ kĩu kĩa maithori, uma kĩoho-inĩ kĩu kĩa mathĩna, uma kĩoho-inĩ kĩu gĩa gũtũũra ũrĩraga kaburi-inĩ. Mũthuri nĩ akuire, ciana ciakwa nĩ ciakuire, mũtumia nĩ akuire. Uma kaburi-inĩ wĩribaribe, Mwathani arogocwo. Uma ruo-inĩ rũu nĩgetha Ngai akwĩrathimĩre. Kwaya gũkorwo Ngai angĩkuonia kĩrĩa gĩtũmĩte oe mũthuri waku, kwaya gũkorwo Ngai angĩkuonia kĩrĩa gĩtũmĩte oe mũtumia waku, kana mũrũguo kana mwarĩguo, nĩ gũconoka ũngĩconoka ũgĩtetia Ngai. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ kĩu gĩa Saitani atũre akuohete kĩoho-inĩ gĩa kaburi. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai arokũruta kĩoho-inĩ kĩrĩa gĩothe gĩkuohete meciria na gũtigithũkanie na ruo rũrĩa ruothe wĩ naruo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arokũririkana. Ririkana ndagĩka ya mũico nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Moridekai aikarĩirio mbarathi ya mũthamaki na akĩhumbwo gĩthii na akĩhumbwo thũmbĩ, na mũgambo wa arĩa mamũragaga, mũgambo wa arĩa mamũthekagĩrĩra, mũgambo wa arĩa mamũnyararaga
rurimi rũu rũkĩgarũrwo rũkĩambĩrĩria kũina rwĩmbo rũngĩ. Ũũ nĩguo, tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ, kwĩ Ngai ũikaraga matu-inĩ. Ũũ nĩguo mũndũ ũrĩa wendetwo nĩ mũthamaki atĩithagio. Rũrũ nĩruo rwĩmbo rwa andũ a Ngai mainaga. Rũrũ nĩruo rwĩmbo rũrĩa andũ a Ngai mainaga. Ariũ na arĩ a ithe witũ, tiga guoya no tige kũmaka, tiga thĩna, tiga kũhe ngoro yaku thĩna. Kũrĩ maũndũ tangĩhota kũgarũra tiga magarũrirwo nĩ Ngai. Kũrĩ mbara ũtangĩhota kũrũa ona ũngĩtemenga mwĩrĩ, tiga mbara ĩno ĩrũirwo nĩ mwene hinya na mwene ũhoti. No tamĩrekereirie moko-inĩ ma Ngai, ririkana ndũngĩhotana. Mĩrekererie moko-inĩ ma Ngai, nĩgetha ithe wa muoyo akũhotanĩre, nĩgetha Ngai mwene hinya wothe akũhotanĩre. Ũyũ Ngai ũikaraga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, Ngai ũyũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, eho nĩ tondũ waku. We nĩwe ũregete kũmũmenyithia na kũmũririkania mabataro maku mothe. Ngai arogocwo mũno, Mwathani arogocwo. Ruo ruothe ũragerera thĩinĩ waruo, thĩna wothe ũragerera thĩinĩ waguo, ũrekie thĩ. Nĩ ũtige tiga kwambararia thĩna ũcio, tiga kwambararia ruo rũu rũige thĩ, wambĩrĩrie kwambararia Ngai wa igũrũ, wambararie gũtũgĩria Ngai wa Isiraeli. Nĩ ũgereirio thĩna-inĩ mũnene nĩ mũthuri waku, tiga kwambararia thĩna ũcio wa mũthuri waku, mũige thĩ. Nĩ mũndũ mũgima ena magego 32, ambĩrĩria kwambararia Ngai wa igũrũ. Nĩ ũgereirio thĩna-inĩ mũingĩ mũno nĩ mũtumia ũcio waku, mũige thĩ, mũrakĩoyanĩra mũrĩ agima, wambĩrĩrie kwambararia Ngai wa Isiraeli, Ngai wa ihinda rĩngĩ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ mwana ũyũ kũgereirie ruo-inĩ, nĩ wa nda yaku, mwana ũcio nĩwe mũciarĩte, mũige thĩ ndakanatũme wage muoyo wa tene na tene. Nĩ ihinda rĩa mũndũ mũndũ emathĩrie muoyo wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Tiga ũtinda ũkuĩte mĩrigo ya andũ arĩa wĩ nao. Kuua mũrigo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kuua mũrigo wa Jesu Kristo, nĩgetha gakũhe muoyo wa tene na tene. Rĩu ũkahata nĩ tondũ wa mũthuri. Bwana asifiwe sana. Ũkaga muoyo nĩ tondũ wa mũthuri, ũkaga muoyo nĩ tondũ wa mũtumia, ũkaga muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa mwana. Bwana asifiwe sana. Ũkaga muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa your brother kana your sister. Ndũmũrekie. Ona korwo nĩ agũikirie irima ũtangĩhota kwĩruta rĩ, irima rĩu rĩrutanagwo nĩ Ngai. Na agũikirie irima-inĩ rĩu nĩgetha ũmenyage andũ tiega, no nĩgetha ũmenyage nĩ kũrĩ ũmwe mwega gũkĩra ũrĩa mũciaranĩirwo. Nĩ kũrĩ ũmwe mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩta maitũ kana baba, wĩtagwo Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũgũtinda ũtaranagia, ũgũtinda hau ũgĩtarania, ũgũtũra hau, ndume hau mwarĩ wa ithe witũ, ndume hau mũrũ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũgũtũra ũrĩraga tondũ nĩ wathũkĩirio ũtũro waku nĩ your uncle, nĩ wathũkĩirio ũtũro waku nĩ your cousin, nĩ wathũkĩirio ũtũro waku nĩ your aunt. Tiga kũrĩra, marekie nĩgetha ũkona Ngai na nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene. Githĩ twakorwo tata ũcio wanyu nĩwe mũigua? Githĩ twakorwo mũthuri ũcio waku kana mũtumia ũcio waku nĩwe mũigua? Githĩ twakorwo mwana ũcio waku nĩwe mũigua? Wega wa Ngai ũgũkũigana hĩndĩ ĩrĩkũ? Hĩndĩ ĩrĩa ũkũrekia andũ arĩa makũrigicĩirie. Nĩũĩ nĩ ũkũhata itũra rĩa Jerusalemu nĩ tondũ wa mũrũguo. Nĩũĩ nĩ ũkũhata nĩ tondũ wa mwarĩ wa nyũkwa kana mũrũ wa nyũkwa. Ndũmuohere, no mwĩre niĩ nĩ ndakuohera. Niĩ ndironaga ta ũngĩnjĩka ũguo, no ngoro yakwa nĩ yakũrekia na ndakuohera na nĩ ndariganĩrwo. Na ũndũ ũcio ndũkaigua ngĩũgweta rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Maithori macio ndũtige kũrĩra. Rĩu ambĩrĩria kũrĩrĩra rĩrĩ mũtharaba, tondũ nĩguo wĩna bata. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ambĩrĩria kũrĩrĩra na kũmathia kiugo kĩa Ngai gĩkĩ kĩrĩa gĩtegũcenjia kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũteithia na Ngai witũ agwĩke wega. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ agũtoranĩrie. Meciria maku nĩ matige gũteng'era. Tiga gũtongorio nĩ ndawa cia pressure. Ndawa icio cige thĩ nĩ tondũ wa gũtũra ũkuĩte andũ. Mwĩrĩ waku gũtũra ũkontrolagwo nĩ ndawa, na nĩ andũ ũkuĩte.
nĩ megũtũmohate matu-inĩ ũrabatara ũguo hana wĩ wiki. Wangari ndarĩ haha, Kuria ndarĩ haha, Wairimu ndarĩ haha, nĩ niĩ ndĩrabatarania matu-inĩ ndĩ nyiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na ithe witũ, nĩguo nĩ ũtete indo nyingĩ mũno na andũ anyu, nĩ matũmĩte ũte chance nyingĩ mũno. Tigana nao, rĩu ũgwĩka atĩa? Nĩ ikinya rĩrĩkũ ũrenda gũkinya? Angĩkorwo ndwĩyũragire hĩndĩ ĩyo rĩ, ũragĩtarania nĩkĩ? Angĩkorwo ndũkuĩte rĩ, nĩ tondũ Ngai waku ndangĩenda wĩyũrage. Shaitani nĩwe ũrehaga gĩkuũ kĩa mũndũ kwenda kwĩruta muoyo. Ndakareke kĩoneki gĩaku gĩkue. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũririkana, Ngai witũ arotũhotanĩra, na Ngai witũ arogwĩka maũndũ mega. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ magereire mathĩna-inĩ maingĩ, na andũ nĩ magereire ruo-inĩ rũingĩ, na maithori nĩ maingĩ ariũ na ithe witũ. Rĩngĩ ona nĩ ũthikagĩrĩria maũndũ ũkera Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ watũma ndĩmaigue, no rĩrĩ Mwathani he kiugo gĩa kwarĩria ngoro ĩno ndĩkahe kũbacana. No nyende ona ngoro ĩno ĩna ruo rũrũ rĩ, tondũ nĩ ũmĩkuĩrĩire mũtharaba igũrũ rĩ, ĩrekie maũndũ marĩa mangĩgiria ĩkona muoyo wa tene na tene. Ũgĩgakinyia mũndũ mũtharaba-inĩ, reke ngwĩre ari na ithe witũ, na nĩ mũndũ ũkuĩte mĩgũnda, nĩ mũndũ ũkuĩte manyũmba, nĩ mũndũ ũkuĩte ciana, nĩ mũndũ ũkuĩte makari, na nĩ mathira, na ararĩ thĩinĩ wamo. Ũmenye nĩ ta gũthomithia mwana wa natharĩ kũruta kũmũruta kwandĩka. Mũndũ ũrarĩ thĩinĩ wa ngari na akamĩkua na akaiganĩra. Mũndũ ũrarĩ thĩinĩ wa mũciĩ akaũkua na akaiganĩra. Mũndũ ũrarĩ thĩinĩ wa mĩgũnda na ngũkũ ciake na mbũri ciake agacikua na akaiganĩra thĩinĩ wacio. Agakuo nĩ ngũkũ ciake, agakuo nĩ ng'ombe ciake, agakuo nĩ mbũri ciake, na nĩguo kondo indo icio nĩ ciathira. Mũndũ ũcio kũmwĩra nĩ kũrĩ muoyo wa tene na tene, arekie mbũri icio na ngũkũ icio, nĩ rũgano rũraihu. No Ngai nĩ ahotithagia andũ ake, na Ngai nĩ ahoraga ũrĩa arenda kuohora. Ayubu arĩ na ngamĩra cigana? Ayubu arĩ na ndegwa cia gũcokerithia macoki cigana? Ayubu arĩ na ciana cigana? Ayubu mwĩrĩ ũyũ wake rĩ, wahanaga atĩa wakĩrĩ mũthaka ta ũcio waku? No ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Ayubu gũthengio thĩinĩ wa mbũri-inĩ ciake, ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Ayubu gũthengio thĩinĩ wa ng'ombe-inĩ ciake, ihinda rĩa mũndũ gwĩtwo Ayubu gũthengio thĩinĩ wa ciana-inĩ ciake na indo-inĩ ciake, arigĩrĩirie kanua-inĩ ka mũtumia. We Ayubu, twetĩkia Ngai no gũtũgeria aratũgeria, nĩ tũrume Ngai ithuĩ ng'ombe citũ icoke, nĩ tũrume Ngai Ayubu ithuĩ mbũri citũ icoke. Na nĩ mũndũ wa gĩthũri gĩaku agĩtuĩka mũmena Kristo igũrũ rĩa Ayubu. Njĩtaga mũtumia wa Ayubu mũmena Kristo, nĩ kabiri mkosa dini. Nĩ tondũ we arĩ kwa Ayubu nĩ tondũ wa mbũri icio, arĩ kwa Ayubu nĩ tondũ wa ng'ombe icio, arĩ kwa Ayubu nĩ tondũ wa ciana icio na irio njega na maica mega. Ũguo ndangĩahikĩire Ayubu korwo ndarĩ kĩndũ. Mwathani arogocwo. Ugai ameni wapendwa. Atumia aitũ Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa onire mũndũ rũmĩo nĩ ambĩrĩria gũcoka na thutha, mbũri ya mbere nĩ yathira, nĩ ciathira rũru rũgima. Ngamĩra ya mbere nĩ yathira, nĩ ciathira rũru rũgima. He, korwo nĩ ta ũmũthĩ kũngĩrwo nĩ kĩrumi na mĩgambo, nĩ kũrogwo. Ayubu nĩ kũrogwo ararogirwo. Andũ aingĩ mationaga kĩgeranio kĩa Ngai, nĩ mambararagio rogi, nĩ mambararagio go na ũragũri gũkĩra Ngai. Mationaga kĩgeranio kĩa Ngai. Kwaya gũkorwo thĩna ũcio wĩnaguo nĩ kĩgeranio kĩa Ngai, ti kũrogwo warogirwo nĩ mũndũ, ti gũthũkio wathũkirio nĩ mũndũ. No andũ aingĩ nĩ tondũ wa gũtitikania makuaga tata wao ũcio matuĩtwo, makuaga anko wao, makuaga sister yao ĩrĩa ngũrũ,
no menya kwa jamaa sister ahikirio ni mundu hana muhoi ngoma nie ndirona tari weratumire ciana ciakwa ikue ndirona tari weratumire ciana ciakwa ciuragwo ndirona andu makuaga andu mationaga kigeranio kia Ngai andu monaga kigeranio kia daimono muthenya na utuku na andu maturite tunuine twao mambararitie uthamaki wa nduma tugocaga saitani ithui tutekumenya ndiikie ho tutekumenya thina woka tuonaga ni saitani mwathani arogocwo tuonaga ni agona araguri na tukamambararia muno no muthenya wa muthereke itugarure tugocage Ngai ona riria thina woka na kiugo kiu ni no gikurituhere gitikae gukurituhira. Bwana asifiwe sana. Wambararagia uthamaki wa nduma utekumenya tondu ukoragwo witikitie ni kurogwo ukoragwo witikitie ni guthukio ukoragwo witikitie ni guthirwo wathireirwo goini. Bwana asifiwe sana. Uturagwo rutagira your sister in law ira uria murogi ni we na your sister in law na ni murogi githe ndumuwe ona korwo ni murogi ndutige kwambararia urogi wake ndutige kwambararia urogi wake. Bwana asifiwe sana. Ndwambararia we Ngai waku. Mutumia wa Ayubu akiruthiriria uguo akimenya guku ndirio na agia kuria guku nginya na maguta ma ng'ondu matirionekaga guku nginya na njure ni kwambiriria kuhunyuka ariu na rithe witu akimenya gukora muthuri no ni ngocaga Ngai wa iguru tondu Ayubu ni mundu rume gukira Adamu ndagarurukire. Adamu ni agarurukire no Ayubu ndagarurirwo ni muka. Ayubu ni mundu rume gukira Samson. Haya ni ndimwitaga njamba ni mundu rume. Ayubu ni njamba ni athuri aria matathagwo ni atumia. Muthuri ucio atua matua ma gutungata Ngai ni gutungata Ngai. Bwana asifiwe sana. Ayubu ni mundu rume gukira Samson. No ririkane Samson hinya wake wari njwire-ini no ragaga nginya miruthi oragaga nginya nduba atuangaga mihindo miogothe maita matatu atigo mariko moigaga atuanagia menyeroro ya Filisti. Umenye mundu uyu gwitwo Samson ohithanagia mithige 300 mitongoe akamigwatia mwaki akamierekeria ngano-ini ya Filisti na ni athirwo ni mutumia agwithirio ni mutumia. No Ayubu akirega akimwira uri kwaria takaria matari mbugwiro. Nyonaga Ayubu tari muthuri wa haha githunguri athuri haha githunguri. Amen. Aria tumite haha githunguri. Bwana asifiwe sana. Haha Kiambu Ngai witu arogocwo kana haha Kiambu haha John Kahigi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku akimwira uri kwaria takaria matari mbugwiro akaturi na moko tuma kwamukagirwo maundu maria mega moiki no maria moru moka tutikwamukira no uyu no kanjira turume Ngai. Ayubu akirega andu aingi ona thamaki magwaga na makeheria Ngai ni tondu wa atumia na guthikiriria atumia. Ngai toro tuteithia Ngai toro tuiguirira tha ni nyonaga Ayubu ari wa haha haitu gutua matua mega na marumu gutua matua mena hinya agikararia muka. No ririkane Samson ariu na rahiurio ni kairitu kanini gakamuruta wega-ini wa Ngai na akionire rukungwa kurirwo nginya maitho. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ariu na rithe witu mathina maya ni matigai guturuta wega-ini wa Ngai. Ni tutigai guturata makuite tarimo ibuku ria Ngai kana tarimo kigongona kia Ngai. Rekia mathina macio thi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Nginya Suleimani aria mari ogi mahingicirwo meciria ni atumia. No Ayubu
taroro nawe wone Ayubu nĩ njamba. No menye njĩra ĩrĩa mũtumia wa Ayubu athiĩte nayo yarĩ nditũ, tondũ nĩ mamuonetie maũndũ mothe. Ona twetĩkia Ngai ũyũ akĩrĩ gũtũgeria aratũgeria. Bwana asifiwe sana. Samson atĩarĩ wakwa irimũ nĩ mũndũ ritũ Nyĩrĩ. Ngai tũrĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rekei tuikarage tũkenete nĩ tondũ wa Mwathani. Na ndamwĩra o rĩngĩ tuikare tũkenete. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ayubu arĩ wa thuri, nĩ ahanaga thuri a Theophilus TV na Theophilus Church. Ũguo nĩguo Ayubu ahanaga. Bwana asifiwe. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ariũ na arĩ ithe witũ, tigai kũrwo nĩ hinya. Tigai kwaga thayũ. Tigai kwaga gũtungata Ngai nĩ tondũ wa maruo, nĩ tondũ wa mathĩna. Tua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai, na ndũkagarũrwo meciria maku nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. No ngĩciria ũhoro wa Ayubu matua macio na njĩra ĩyo mũtumia wake okĩire. Onawe no wone biũ nĩ Ngai ũrakũgeria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. No tondũ wa gũtua matua akĩmenya no mũtumia ndikũmũthikĩrĩria niĩ, ona ndikũigua ũrĩa aroiga. Ngũthikĩrĩria mũgambo wa ũrĩa wanjĩtire, ngũthikĩrĩria mũgambo wa ũrĩa wanyamũrire, ngũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Bwana asifiwe. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ndũgĩtĩkĩre tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3 na tũkinyĩte harĩa kamũra-inĩ ka 19 nĩko tũgũthoma. No reke twambĩrĩrie 18, 19, 20 nĩgetha ũnyite harĩa tũratigĩrĩire. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria nĩ twakinya Jeremia 3 kamũra-inĩ ka 18. Tũcoke rĩu ũguo tũke tũthomete nĩgetha ũririkane wega harĩa tũranyitĩire. Na ndĩrakenire mũno nĩ kũigua andũ matinogaga nĩ gũcokera kamũra-inĩ kau ke mbere. Tĩ nĩ hĩndĩ manyitaga mũno. Bwana asifiwe sana. Ta he mũtumia ũrathomeire ibuku rĩrĩa tũthomete rĩa Jeremia 3 nginya ndĩramaka rĩ mũtwe. Nĩ kũrĩ andũ mahetwo kĩheo kĩu gĩa kũnyita maũndũ, na nĩ wega mũno. Nĩ kũrĩ angĩ nao matingĩhota kũnyita maũndũ mothe, no nĩ maranyita 95%. Ũkera Ngai nĩ thengio. Na ndathikĩrĩria andũ arĩa makomentĩte, ndinona mũndũ takinyĩtie kĩndũ 85% harĩ igana. Ũguo kamenya andũ acio nĩ manyitaga. Ta ibuku rĩa Danieli nĩ rĩnyitĩtwo nĩ andũ mũno na njĩra nditũ mũno. Na ũndũ ũcio nĩ ũtũmĩte ngoce Ngai mũno. Ona niĩ nĩ ngenaga nĩgetha ngamenya ndiraruta wĩra wa tũhũ. Na ndiraruta wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Andũ aya kiugo gĩkĩ nĩ kĩraingĩra thĩinĩ wao na nĩ kĩraingĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao na magakĩnyita na magakĩenda. Nĩ mũndũ ũrĩa ũnyitaga kiugo mũno nĩ mũndũ ũrĩa wendaga kiugo mũno. Ũngĩenda gĩthomo nĩ ũnyitaga gĩthomo, nĩ ũnyitaga. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ twathoma macokaga magathoma kahora marĩ oiki, magetaũrĩra makanyita mũno rĩu ningĩ makĩria.
nĩ kũrĩ andũ angĩ matingĩhumbũria ibuku twahinga, tondũ ũngĩenjirire nĩ ngũte raini na ndirenda gũte raini harĩa tũratigĩrĩire rĩ, kaba tũthome kamũraini kamwe no ndĩkanyite wega, nyitaga kũringana na ũrĩa ũtaragĩria. Ũndũ ũcio nĩguo toimaga meciria-inĩ makwa. Mwathani arogocwo. Na ũkona mũiguĩre wa andũ nĩ tofauti, no njĩra nĩ ĩmwe, ũtwerekeirie njĩra-inĩ ĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ atũteithĩtie ariũ na arĩ ithe witũ. Tũtingiuga at least twĩna kiugo gĩa gũtũtongoria, twĩna ũndũ wa gũtũma tũgoce Ngai, twĩna ũndũ wa gũtũma twambararie Ngai, twĩna ũndũ wa gũtũma tũnenehie Ngai witũ. No rĩu harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. No nyende kiugo gĩkĩ kĩministre meciria maku, ngoro yaku na mwĩrĩ waku. Ndũgagĩthome ũguo ta nobo gĩtarĩ na ũteithio ũtũũro-inĩ waku. Reke gĩkorwo kĩrĩ na kĩguni na gĩkorwo kĩrĩ na ũteithio na gĩkorwo gĩgĩthondeka ngwatanĩro njega na Ngai. Tondũ no tũthome na tũnyite ũguo, no tũtue nĩ ta kosi iria twekire. Ta rĩu andũ aingĩ nĩ mekĩte kosi ya tailoring, no tio marĩagĩra. Andũ aingĩ nĩ mekĩte kosi ya carpenter, no tio marĩagĩra, macigĩte thitoo. Andũ aingĩ nĩ mekĩte kosi cia clearing and forwarding, no ticio marĩagĩra, macigĩte thitoo. Andũ aingĩ mekĩte kosi ya driving, no kosi ĩyo tio marĩagĩra, kosi ĩyo rĩ mamĩigĩte thitoo. Na ti kuga atĩ maticabaibaga, ona mekũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ angĩ matiĩkĩte kosi ya clearing and forwarding na nĩyo marĩagĩra. Ngai nĩwe ũbangaga maũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kũrĩ angĩ matiĩkĩte kosi ya carpentry, no nĩyo Ngai amarathimĩire. Nĩ kũrĩ angĩ mekire kosi ya warimũ, no tio marĩagĩra, me kũndũ kũngĩ kũraihu mũno. Ũguo no nyende kiugo gĩkĩ gĩtigatuĩke ta makosi marĩa twĩkaga, tũkaiga ma certificate ma kosi icio rungu rwa mattress. Hagoka ũndũ ũngĩ, no kabiti thĩinĩ wa ũndũ ũcio, no gagũtwarithia na mbere kũndũ kũraihu mũno, ona ndũngĩririkana kosi ĩrĩa wekĩte. Na angĩ no magĩteithĩkaga nĩ kosi iria mathomeire. Reke kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke ũteithio thĩinĩ witũ, kwĩ riũa, kũrĩ mbura, kũrĩ mũthenya na kũrĩ nduma. Gĩtuĩke ũteithio maũndũ-inĩ maitũ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana me haha mekĩte kosi ya gũtuma nguo, no tikĩo kĩarĩ kĩheo kĩao, tondũ matwarirwo ĩyo nĩyo mũciari ahota kũrĩha na nĩ warĩkia 80. Ti othe makinyĩte form 4, na nĩ andũ ũmũthĩ ũyũ arathime nĩ Ngai. Iheo cia Ngai nĩ itũmaga mũndũ atonge. Kĩheo gĩothe ũhetwo nĩ Ngai nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na indo. Ona ũngĩrora rebo-inĩ ĩrĩo rĩ, nĩ ũkoraga nĩ kĩheo kĩa Ngai. Nĩ ũũgĩ wa Ngai ũtũmĩte ũkinye rebo-inĩ ĩyo. Ũguo ũũgĩ wa Ngai tondũ nĩ kũwongerera tũrawongerera, na nĩ gũteithania tũrateithania niĩ nawe. Na hatirĩ mũũgĩ gũkĩra ũrĩa ũngĩ, hatirĩ mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ, nĩ gũteithania tũrateithania. Ũũgĩ ũcio wa Ngai reke ũtuĩke ũteithio mwĩrĩ-inĩ ũyũ, tondũ ũũgĩ wa Ngai ũtigithũkanagia mũndũ na ũmaraya, ũtigithũkanagia mũndũ na ũici, ũtigithũkanagia mũndũ na ũragani na ũhoi wa mĩhianano. Tondũ icio nacio nĩ iheo cia ndaimono. Ona Saitani nĩ arĩ iheo ciake. Kĩheo gĩa kũragana nĩ gĩa Saitani, kĩheo gĩa gũita thakame. Kĩheo kĩa ũhoi wa mĩhianano nĩ kĩa ndaimono. No ithuĩ tũhetwo iheo cia ũũgĩ,
no menyo no tauku tugatigithukanio na igongona cia uragani tugatigithukanio na igongona cia kugera ngero tugatigithukanio na igongona ciothe njuru ta makandwa Ngai makoragwo mari atheru onawe wi mutheru uguo kiugo giki gikirurumuka thiini waku reke giteithie mwiri uyu waku kaba kuohwo ni kiugo kia Ngai gukira kuohwo ni mawaganu tondu kiugo kia Ngai kingikuoha guku thi iguru ni gigakuohora gikuohe na njira ya atiriri gigutigithukania na waganu watu kuingira waganu ni gigakuoha yakwira ithui gwitu watho witu ri ai nduraganaga githirona gikuo hindi ya gikuo kia mundu gwitwo Musa gikuo kia mundu gwitwo Musa Saitani arugamire hau na muraika wa Ngai Saitani akiambiriria kuria Ngai atiri muraika wa Ngai atiriri kai kwanyu andu marakaraga mundu akirakarire kai kwanyu andu matathikaga kai kwanyu andu moraganaga tondu kiimba ni kiambiriirie kung'eng'aniro na nima muraika wa Ngai arora akiona nima gwitu tutiuraganaga watho wa gwitu ndutwitikiritie turagane watho wa gwitu ndutwitikiritie turakare Bwana asifiwe sana no akiambararia moko na iguru akiuga Ngai mukanie kania daimono eno tondu mawega ma Musa ni maingi gukira mauru ni maingi muno mawega magitoria mauru ariu na ari ithe witu reke kiugo giki kigie na uteithio thiini witu kiugo giki kininaga mwitio thiini wa mundu gicucaga mwitio gathira na thiini waku ndukanatongorio ni spirit ya pride kuona ta wi mugi muno gukira andu aria angi kuona ta wi no menyo muno gukira andu aria angi Ngai witu ti mwitei Ngai uyu turaria uhoro wake ungikorwo wi mwitei umenye ucio ni Ngai waku ni Ngai ungi ithui Ngai uria tuwiri ni enyihagia Ngai uria tuwi na twendete ri ni Ngai mwathiki ni athikaga Bwana asifiwe sana Ngai uria twaragia uhoro wake ri ni Ngai mwenyihia na ndetugagiria na ni Ngai utendaga kwenyurirwo ngoro ni Ngai unengeragwo ngoro yothe uguo menya ni Ngai uriku uraria uhoro wake we Ngai witu ria twaragia uhoro wake kigongona-ini giki ri ndoraganaga ndarutaga nda ndekaga abortion ni Ngai witu ndainamagirira mihianano Ngai witu ti Ngai wa kuhurithania ni Ngai wa kunyitithania Ngai uria twaragia uhoro wake ri thiini wa kigongona-ini giki ri ni mutheru ndendaga giko Bwana asifiwe sana uguo riria wi nduma-ini ndumanu ugika maundu ma nduma kiugo giki gigakuruta kuu gigakwira we Ngai uria wendete we ri ndendaga maundu ma nduma uma nduma-ini ugithi kuhenania kiugo giki gi thiini waku gigakwariria na kai uguo reka ti wega wahenania biu ona gigwitaga na ritwa we spora guru ni kuhenania rahenania Ngai uria wi thiini waku atakihenanagia Bwana asifiwe sana uguo ni gitwike uteithio thiini witu na gitukure maundu-ini Bwana asifiwe sana we ni gucinura racinurana Ngai uria twendete ri ndacinuranaga Ngai witu ni mwihokeku uguo ni kiugo gikorwo gi thiini waku kinyitite na gikorwo gikiruta wira na giki kiugo uthikiririe muno na haha unyite gikwaragiriria nginya riria witoro ukomete ukerigwo
tondu nĩ kiugo kĩhurũkĩte. Taririkana Jesu Kristo tondu nĩwe ũhoro rĩ, na nĩwe gatũrũme ka Ngai rĩ, gatũrũme ke riri rĩ, kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo rĩ, kĩrĩa kĩarekereirio mũhuro wa riũa nĩgetha gĩkũũre andũ ũkombo-inĩ rĩ, mahinda marĩa mathire kũringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ rĩ, gatarũ-inĩ akĩgucia muto agĩkoma thĩinĩ wa Mariko 4 Panjiria 46 agĩkoma. Na tondũ we nĩ kiugo rĩ, ndamakagio nĩ makũmbĩ marĩa maroka, ndamakagio nĩ huho iria cia iria-inĩ rĩu. Arutwo makĩmaka tondũ gĩtiatonyete wega thĩinĩ wao, gĩtiarĩ na kĩguni thĩinĩ wao ihinda rĩu, tondũ matiarĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru. Ti wonje arutwo marĩ naguo, nĩ gũthiĩ mathiaga magĩkũraga makĩgimaraga makĩũhĩgagio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Makĩrutagwo o ta ũrĩa na ithuĩ tũgũthiĩ tũkĩrutagwo nĩ Ngai, tũgathomithio, ũkarutwo roho wa kwĩnyihia, ũkagĩa na roho wa kwĩnyihia thĩinĩ waku, ũkagĩa na roho wa kwĩyaga thĩinĩ waku, ũgatiga kwambararia mĩhianano. Na mĩhianano ndakwĩrire to ĩrĩa mĩicũhie, no wambararie mũhianano wa mũtumia waku, no wambararie mũthuri waku mũhianano, no wambararie mũtumia waku mũhianano, no wambararie mwana waku mũhianano, no wambararie gĩthomo gĩaku kĩ mũhianano, no wambararie lugha ĩrĩa waragia mũhianano. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ ũkwĩmenyerera. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No wambararie thimũ ĩno mũhianano. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩrĩkũgiragia gĩgakũgucia na thutha, gakwa we tacoka thutha hanini. Gwitũ rĩ, tũtiambararagia mĩhianano, twambararagia Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ariũ na ithe witũ. Ũguo kiugo gĩkĩ rĩrĩa tũragĩthoma, rekaga gĩkaingĩra thĩinĩ waku na gĩgatuĩka gĩa gũgũteithia na gĩkaruta. Tũtigathome ũguo tarĩ kawaida. Tũtikamenyere ũndũ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ, na tũtikamenyere ũndũ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twaũmenyera nĩ tũkũranwo na Ngai. Ndũkae kũmenyera, ndũkae kũmenyera ta bishofu waku, ndikae gũkũmenyera ta my sister kana ta my brother. Mwathani arogocwo mũno. No wendi wakwa nĩ kiugo gĩkĩ gĩtonye thĩinĩ witũ, tondũ gĩtironeka, gĩgatonya thĩinĩ witũ, tũgakĩhithana thĩinĩ witũ. Watua kũgerera njĩra-inĩ iria itagĩrĩire, gĩgakũgitĩra, gĩgagũtigithũkania, ũgakoragwo ũrakontrolwo nĩ kiugo ta remote. Ngai toro tũiguĩrĩra tha. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia 3:18, matukũ-inĩ macio rĩ, andũ a nyũmba ya Juda magatwarana na a nyũmba ya Isiraeli, nao mathiĩ merũmwe makinye bũrũri ũrĩa ndaheire maithe manyu ũtuĩke igai rĩao, moimĩte bũrũri wa mwena wa gathigathini. Mwathani arogocwo. Nona andũ acio nĩ magakorwo magĩkinyũkithania Mũisiraeli na Mũjuda. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, no ihinda rĩa gũkinyũkithania nĩ ikinyu. Tũkinyũkithanie nawe, tũtwarane nawe. No Ngai atũteithie tũkorwo kũrĩa twerekeire nĩkuo gũtwagĩrĩire, na nĩkuo gũkenagia Ngai witũ, nĩkuo kwa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũhotanĩra. Maandĩko makoiga atĩrĩ thĩinĩ wa Kamũrani ka 19, no rĩrĩ nĩ gwĩciria ndecirĩtie ngũtue mũrũ wakwa na ngũhe bũrũri mwega ona igai rĩega rĩkĩrĩte marĩa ma ndũrĩrĩ ciothe. Ningĩ ngiuga atĩrĩ ũrĩnjĩtaga baba, na ndũrĩ hingo ũkahutatĩra atĩ nĩguo ũtige kũnũmĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai ũtuĩte matua mega, tũtue matua mega na marũmu ma kũrũmĩrĩra Ngai, na tũtue matua mega na marũmu ma kũmwĩtaga baba. No ririkane ũcio nĩ Jeremia ũrathwo, nĩ watho araheo wa mũrutĩre wa wĩra.
Ndukae kũriganĩrwo, ndukae gũte muoroto wa ibuku ritũ rĩa Jeremia. Bwana asifiwe sana. Haya, atĩ ndukae kũhutatĩra. Tena ndũrĩ hingo ũkahutatĩra atĩ nĩguo tige kũnũmĩrĩra. Ũguo tũtikae kũnoga nĩ kũrũmĩrĩra Ngai. Tũtikae kuma wega-inĩ wa Ngai. Ariũ na arithe witũ tũtikae kuma njĩra-inĩ cia Ngai. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na tũgĩe na muoroto o ũmwe wa kũgocithia Ngai witũ, wa gũtĩithia Ngai wa igũrũ, wa kũgocithia Ngai wa igũrũ, tondũ nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Wĩ mũrathime, ndukae kũhutatĩra Ngai ũyũ twendete. Ndukae kuma njĩra-inĩ cia Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake. Ndukae kũrutwo nĩ thĩna ona ũrĩkũ thĩinĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndukae kũrutwo wega-inĩ wa Ngai nĩ maũndũ marĩa makũrigicĩirie. Tuĩka mũndũrũme ta Ayubu nĩguo twarĩkanĩra. Tuĩka mũndũrũme ta Job wa gũtua matua na akarũmĩrĩra. Ndahĩngĩcirwo nĩ ciana, ndahĩngĩcirwo nĩ mbũri, ndahĩngĩcirwo nĩ ng'ombe. Ona mũtumia ageria kwaria nĩ ta maĩ ahũraga na ndere, ndaiguire. Tondũ matua marĩa Job atuĩte nĩ magũkenia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ magũkenia Tatu Mũtheru. Macio nĩmo matua marĩa Job atuĩte. Bwana asifiwe sana. Tiga kũhutatĩra Ngai nĩ tondũ wa ruo rũrĩa wĩnaruo. Tiga kũhutatĩra Ngai nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa wĩnaguo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Tiga kuma wega-inĩ wa Ngai tondũ nĩ watonga, tondũ to mathĩna mararuta andũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ona ũtonga nĩ ũratũma andũ manyarare Ngai, nĩ ũratũma andũ mamene Ngai. Wagĩa indo warĩa wahũna, ũthamaki wagacĩra, ũkambia kũnyarara Ngai wa Isiraeli. Ũgĩetha wĩra ũcio wĩnaguo, wethire na Ngai. Ũgĩenda gũthiĩ bũrũri ũcio wathire na Ngai. No rĩu ũmũthĩ nĩ ũtũrĩkagĩra Ngai tondũ nĩ wakinyire na ũthamaki nĩ wagacĩrire. Ona wa Ahasuerusu wagacĩra nĩguo ahĩtĩirie Ngai. Mwathani arogocwo. Ũthamaki ũkĩhoywo ũhoyagwo na maithori. Ũthamaki ũkĩhoywo ũhoyagwo makanitha-inĩ na ũkahoywo na maru. No waheanwo ũthamaki wagacĩra, athamaki makariganĩrwo. Mwathani arogocwo. Itĩ ciothe igĩcario, andũ othe nĩ moimũrũrũkaga na magathiĩ kanitha-inĩ, na gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo na kiugo gĩa kuga Mwathani agocwo. Hĩndĩ ya kura andũ mahonokaga ingĩ mũno, na nĩho tũrorete. Ngai toro tũteithie. Nĩ ũkuona ũrĩa andũ mekũhonoka, nĩ ũkuona ũrĩa andũ mekũgocithia Mwathani mwaka wa kũhoya kura na wa gũikia kura. Andũ mekũhonoka biũ. Bwana asifiwe sana. No ũthamaki wagacĩra, Ngai ũcio makariganĩrwo nĩwe. Ngai ũyũ makehera thĩinĩ wake. Onawe biacara yaku ũkĩmĩiga ndwoimaga maru-inĩ. Biacara yaku ũkĩmĩiga ndwoimaga mahoya-inĩ. Ona wamĩrutire mahoya-inĩ nĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua wehingire. No ũmũthĩ ũyũ ũkĩhutatĩra Ngai tondũ biacara yaku nĩ yagacĩrire. Ũkĩehera njĩra-inĩ cia Ngai. Tigai kũhutatĩra Ngai, andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Woragia narĩ gakari ka magũrũ matatũ kana mana tũrĩa tũigana ũguo. Ũkĩheo ngari ya magũrũ maigana ũguo. Ũkĩhutatĩra Ngai nĩ tondũ wa igera. Woragia Ngai angĩkũhe kanyũmba narĩ gacingũrumu gaku ga gũikaraga ũtekũrĩha. Ngai agĩkũhe maisonette na agĩkũhe bungarũ, na tiga ũguo mwena wa kando agĩkũhe nyũmba cia gũkomborithia. Ai, ũkiona tarĩ hinya waku ũkĩhutatĩra Ngai. Tiga kũhutatĩra Ngai. Tiga kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa indo icio wĩnacio. Mbeca icio wĩnacio ũhetwo nĩ Ngai ti cia waganu, nĩ cia gũtĩithia Ngai. Nĩ mbeca cigana ũitangĩte na ũmaraya, nĩ indo cigana atĩa ũitangĩte na njĩra ĩtagocithagia ithe wa muoyo. Ngai tũrekere no tuohere. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ ruo rũigana atĩa? Indo irutĩtwo maru-inĩ ũgacoka gũciroria kwa ndaimono. Ko kĩrĩ ũtiganu na hoi mĩhianano.
tũrahutatĩra Ngai nĩkĩ? Ariũ na arĩ a ithe witũ, rekei tũtige gũtiga gwĩta Ngai ũyũ baba, tondũ nĩ arakenio nĩ ithuĩ tũkĩmwĩta dadi, nĩ arakenio nĩ ithuĩ tũkĩmwĩta baba. Rekei tũtige kũmũhutatĩra, rekei tũikare wega-inĩ wa Ngai na tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaiguanĩra hau ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũkahutatĩre Ngai atĩ nĩguo tige kũmũrũmĩrĩra. Ririkana tatara atĩrĩrĩ na ũnjĩre, ũgĩciarwo kamwaciarĩtwo ũmwe ciana cigana arika rĩaku? Nĩ othe matũraga, nĩ othe matũraga. Nĩ ũramenya mwaciarĩtwo mũrĩ aingĩ, mũthenya ũcio waciarirwo rĩ, ndagĩka-inĩ ĩyo, ithaa-inĩ rĩu, mũthenya-inĩ ũcio, mweri-inĩ ũcio, mwaka-inĩ ũcio, kũrĩ andũ maciarirwo marĩ atumumu, na we ndũrĩ gĩtumumu. Kũrĩ andũ maciarirwo mena wathe, we ndũrĩ na wathe. Kũrĩ andũ maciarirwo magĩkua, we wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. No ũngĩũrio rĩ, wonaga tarĩ hinya waku. Nĩ andũ aigana mwathomaga nao manyitaga 100% na matirĩ kĩndũ ũmũthĩ, no we nĩwe warigagia kĩrathi, ona ndũrĩ kĩndũ wanyitaga, no Ngai nĩ akwĩhokeire indo iria andũ mathomaga nĩgetha magĩe. Ndũkĩgocithie Ngai, ndũtige kũhutatĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana arika rĩaku, nĩ andũ aigana arika rĩaku mũkoretwo mwĩ rebo-inĩ ĩmwe, no matingĩgũkinyĩra harĩa ũrĩ, matingĩgũkinyĩra harĩa ũrĩ. Norona nĩwe, ndũtige mwĩtĩo, tiwe, tiga kũhutatĩra Ngai, tiga kuma wega-inĩ wa Ngai, tiga kũmenyera Ngai. Ĩno ũyũ ũngĩringithania gĩthomo gĩaku na indo iria wĩ nacio, ũbatiĩ gũkorwo ũkĩenja marima gĩcagi, no Ngai agagũtigithũkania na maũndũ macio tondũ wa gũkwenda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai agagũtigithũkania na wĩra ũcio nĩ tondũ wa gũkwenda. Ngai agagũtigithũkania na maũndũ maritũ nĩ tondũ wa gũkwenda. Nawe nĩ kũhutatĩra ũrahutatĩra Jehova. Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 20. Ti-itherũ, ũthikĩrĩrie mũno, ti-itherũ, o ta ũrĩa mũndũ wa nja agarũkaga mũrũme na ũrĩa ng'ũrũ oime kũrĩ we, ũguo noguo inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli mũngarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, nĩguo Jehova oiga. Ti-itherũ, o ta ũrĩa mũndũ wa nja agarũkaga mũrũme na ũrĩa ng'ũrũ oime kũrĩ we, ũguo noguo inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli mũngarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, nĩguo Jehova oiga. Mũndũ wa nja nĩ agarũrũkaga mũthuri. Na tũkwamba kwaria ũhoro ũyũ warĩtio raini-inĩ ĩno nĩ Biblia. Mũtikambĩrĩrie kuga ona mũthuri nĩ agarũkaga mũtumia. Ihinda no rĩgũkinya. Mũtumia nĩ ehithagĩra mũthuri. Mũtumia nĩ arĩagĩra mũthuri ng'ũrũ. Na mũthuri agaikaraga ehokete o mũtumia ũcio wake. Ũguo no taguo andũ a nyũmba ya Isiraeli marĩrĩire Jehova ng'ũrũ. O ũguo mũtumia ũyũ arĩagĩra mũthuri ng'ũrũ, ũguo no taguo Mũisiraeli ararĩra Jehova ng'ũrũ. Mũisiraeli nĩwe, tondũ nĩwe ũrutĩtwo bũrũri wa ũkombo wa mathĩna ma ũkombo. Nĩwe wohoretwo kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ, ũkohorwo kĩoho-inĩ gĩa kũmeneka,
ukarutwo ukombo-inĩ wa mathĩna, no ugacoka ukarĩra Jehova Ngai ng'ũrũ. Niwe urutĩtwo thĩna-inĩ wa kũnyũrũrio, Ngai agakwĩhokera ciana, Ngai agakwĩhokera mũthuri, Ngai agakwĩhokera maũndũ manene, ugacoka ũkagarũka Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Mũtumia ũyũ ũgarũkaga mũrũme na ũrĩa ng'ũrũ. Mũtumia ũyũ ũgarũkaga family yake na ũrĩa ng'ũrũ. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno akoragwo ahithanĩtie, na kũrĩ maũndũ maingĩ mũno akoragwo agĩka mũrũme atoĩ. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno akoragwo agĩka ciana itoĩ. Ngai ndakenaga nĩ ũrĩa ng'ũrũ wa mũtumia akĩrĩra mũrũme ng'ũrũ. Ngai ndakenaga. Atumia manenda andũ nĩ tondũ wa kĩrĩa menakĩo. Kĩndũ kĩu kĩngĩthira, mũtumia ũcio ndũngĩmuona gwaku. Ngai arotũteithia ariũ na ithe witũ. Ngai arotũteithia na atũhonokie. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manahika na manahikania, aingĩ matihikagia atumia na aingĩ matihikagĩra athuri, mahikagia professions. Wĩkĩte kosi ĩrĩkũ we? Ũrutaga wĩra kũ? Ngai arotũteithia. Rĩrĩa profession ĩyo ĩngĩthengio nĩ Ngai, mũthuri ũcio mũtumia ũcio no arĩkũrĩra ng'ũrũ, tondũ kĩrĩa aronete thĩinĩ waku nĩ gĩatuĩka gĩa gũthengio. Nĩ kũrĩ atumia matangĩgũkirĩrĩria ũtarĩ na igana mũhuko kana 50, tondũ nĩ mũrĩa ng'ũrũ. Nĩ mũrĩa ng'ũrũ. Ngai witũ arotũteithia. Ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo kĩrĩa kĩratũma ũrĩa ng'ũrũ ũringithanio na mũndũ wa nja kana ũringithanio na mũndũ mũka. Bwana asifiwe sana. Na Biblia ĩrĩa ngũrũ ĩno ĩhũthagĩra mũndũ mũka kana mũndũ wa nja. Cia rĩu nĩcio irameta mũtumia. Ngai witũ arotũteithia. Gatagatĩ-inĩ ka mũtumia wĩra ũrĩa akoragwo ahetwo nĩ Ngai, nĩ akoragwo ahetwo wĩra wa gwaka mũciĩ. No angĩaka mũciĩ na ũrĩa ng'ũrũ, na nĩ akoragwo ahetwo hinya wa gũcokanĩrĩria mũciĩ, na akoragwo ahetwo hinya ũcio no gekĩrwo moko-inĩ make, na akerwo mũtumia ũrĩa mũgĩ nĩ gwaka akaga mũciĩ wake, no ũrĩa kĩrimũ nĩ kũmomoraga na akaũtharia na moko make merĩ. Ngai toro tũteithie. No mũthuri we angĩciria mũtumia wakwa nĩ mũciĩ araka, no nĩ kũmomora aramomora, nĩ indo arahurunja, nĩ kwananga arananga, nĩ gũitanga araitanga, nĩ ũrĩa ng'ũrũ. Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũhotanĩra. Ndũgakorwo ũrĩ ũmwe wa kwananga na kũrĩa ng'ũrũ. Ngwendaga kuga hanini ũhoro wa mũndũ wa nja ũrĩa roho wa Ngai ekũndeithia. Mũndũ wa nja ndarĩagĩra mũndũrũme ng'ũrũ na kĩndũ kĩnene, nĩ kwĩhakania na gũcenjia thauti hanini na gwĩthakaria. Samson agũithirio nĩ mũndũ wa nja. Daudi ona kĩrĩkĩrĩro gĩake endeirwo kairĩtu kanini kaigwo gĩtanda-inĩ gĩake, tondũ nĩ amenyerete waganu, arorwo kana mwĩrĩ wake no wambũrũke kana no agĩe na ũrugarĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Suleiman agũithirio nĩ andũ a nja.
Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai a tene manahĩngĩcwo nĩ andũ a nja. Ona ũmũthĩ ũyũ kũgwa kũrĩa kũritũ nĩ kwa mũndũ wa nja. No ũngĩnyitana na mũndũ wa nja mũthingu, mũndũ wĩhokete Ngai, mũndũ umĩranĩtie ngoro na Ngai, mũndũ ũtarakũrĩra ng'ũrũ, nĩ ũthiaga kũraihu. Mũndũ wa nja nĩ ambararagia itũũra kana akarĩgũithia. Nĩ ambararagia itũũra kana akarĩgũithia. Bwana asifiwe sana. Na ndakĩria hau twahota kũingĩra semina-inĩ, na he maũndũ itangĩhota gũkĩgweta mothe haha nĩ ũndũ wa Duncan Kariuki na George Kĩari na John Kahĩgi na arĩa angĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tũtige kũrĩra Jehova ng'ũrũ, tũtige kũrĩra Jehova Ngai witũ ng'ũrũ ũhonokio-inĩ. Ũhonokio-inĩ tũtige kũrĩra Jehova Ngai witũ ng'ũrũ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Tũtige kũrĩra Jehova Ngai witũ ng'ũrũ wĩtĩkio-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Tũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na tũikare ũthamaki-inĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mũndũ wa nja agarũkaga mũrũme na ũrĩa ng'ũrũ oime kũrĩ we. Ũguo noguo inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli mũngarũkĩte na ũrĩa ng'ũrũ, nĩguo Jehova oiga. Mũtumia angĩbanga mĩrigo ti aingĩ mabangũraga. Angiuga nĩ egũthiĩ nĩ egũthiĩ. Tau ndĩ na mũthuri kũrĩa njatha-inĩ ndĩrerire nĩ ngũhũra iboko. Nĩ maithori maingĩ. No ndarora ndĩrona nĩ ũrimũ ũtarĩ wa kawaida. Na rekei ndĩmwĩre tũhoyagĩrei mũno. Mariboti marĩa tũrehagĩrwo iria wabici maingĩ ũiguaga ũguo ũkera Ngai ndeithia Mwathani, hotithia Ngai. Ndingĩmenya na ndingĩhota ũtarĩ hamwe nani. Mũthuri arĩrĩirwo ng'ũrũ nĩ mũtumia wake na maũndũ maritũ mũno. Na mũndũ ũcio akĩnjĩra ĩta mũtumia wakwa aikare haha akwĩre niĩ ndĩmũhĩtĩirie atĩa. No nyende kũigua menye mahĩtia makwa na menye wathe wakwa nĩgetha ngĩcenjie. Na nĩma nĩtwaririe na mũtumia ũcio akĩnjĩra niĩ reke ngĩkwĩre, niĩ mũthuri wakwa ndarĩ anjĩka ũndũ mũũru na ndingĩikara haha ndĩmũcambie, no ngoro yakwa ndĩmwendete. Ona njiguaga ruo nĩ ũrĩ mwega, nĩ ũrĩ erutanĩirie na ciana, no ngoro yakwa ndĩmwendete. Ndĩmwendete ona hanini, ngeragia gwetha, ona ndĩmuonaga ingĩra ngarigwo nĩkĩ gĩkĩ rĩu kĩaingĩra. Ngira mũthuri nĩ wakĩiguĩra. Ngĩmera mahe time. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ marĩanagĩra ng'ũrũ nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Na Ngai witũ nĩ atũteithie.
ona no kuri marutaga uira makoiga ithuĩ tũraikara nawe tũrere ciana nĩ ũndũ wa ciana tu itũma tũikare gũkũ nĩ ciana nĩ ciana ituohithanĩtie we nĩ ciana ituohithanĩtie ndingĩikara na ũrimũ wa gĩthemba kĩu tĩ nĩ ciana ituohithanĩtie mbere ya ciana ciũkĩte twakĩambĩte kuonana nawe. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na maũndũ marabatara kwa addresswo na ma-addresswo very keenly nĩgetha andũ mataũkwo na mamenye. Nĩ ndirikanaga nĩ kũrĩ ũhiki ndatĩririe ona ũtamenyekanĩte kanitha-inĩ, ngĩra mwanake we ũyũ nĩ mũtino wethiririma ũrĩa roho wa Ngai arandeithia na wĩke atĩrĩrĩ nĩgetha wĩtĩkie wambe ũthiĩ mũthimwo na mũrehe certificate ya HIV tondũ nĩ ndamenyaga mwanake ũrĩa ahana. Ngĩmeta seminar ngĩmera na rĩu mwĩke ũguo nĩgetha twambĩrĩrie process ya maũndũ rĩ we ũthiĩ ũthimwo na we ũthiĩ ũthimwo mũrehe certificate. Mũirĩtu agĩteng'era agĩũka na certificate ĩkĩoneka nĩ njega, ngĩmwĩra rehe ĩno igai haha nĩ tũthiĩ thibitarĩ ĩrĩa ndwaraga andũ. Mũirĩtu orire na magũrũ ndonekire kuona nginya ndarĩ acoka kanitha, kiuga ndikwenda ũhoro ũcio. Ũngĩtuĩka atĩa pastor nĩwe ũgũtwara thibitarĩ, kanitha ũcio wanyu ũhana atĩa? Ũrenda kũraga mwana wene nĩkĩ? Itangĩgĩtĩkĩra akue ndĩkĩmũĩ, ona mwanake itangĩgĩtĩkĩra orage mũirĩtu ona ũmwe. Ũmũthĩ ũyũ amwĩraga we wanyitire mũnyaka mũno nĩ pastor ũcio wanyu we, ũngĩrĩ itari-inĩ ũngĩrĩ list-inĩ niwe ũngĩkinyithĩtie 220. He nake mwanake ararĩrĩra hau wakeci witũ wakeci wakwa wa matiga ũrimũ ndũthiĩ kuo gakue. Na niĩ no gũka ngoka ngũthike na njuge mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkaikaraga ihinda inyinyi na ikaraga na ndakindagĩria ateng'eraga tarĩ kĩruru. Ithe tiguo maandĩko moigaga atĩ ahana kanyamũ karĩa gateng'eragia uthi gateng'eraga gacarahani na wakamenya. No Ngai akĩmuohora tondũ nĩ kũrĩ maũndũ mũndũ ohagwo nĩmo. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra nĩ ingĩagũikia list-inĩ, mwĩtĩo ũcio wĩnaguo wa indo icio ciaku ũngĩatuĩka tũhũ. He Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo noguo Mũisiraeli ararĩra Jehova Ngai ng'ũrũ. Rekei tũtige kũrĩanĩra ng'ũrũ ariũ na arĩ ithe witũ. Rekei tũtige kũrĩra Jehova Ngai witũ ng'ũrũ. Rekei tũtige. Eherio hinga. Nĩ kũrĩ angĩ makwendaga tondũ wa thimũ ĩno. Nĩ kũrĩ angĩ makwendaga nĩ ũndũ wa karamu gaka. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na tũtue matua mega na marumu ma kwaga kũgarũka Jehova na ũrĩa ng'ũrũ. Kei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kei tũikare wega-inĩ wa Ngai. Kei tũikare ũtugi-inĩ wa Ngai. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũiguatha. Ta rĩu wĩrĩrĩire ng'ũrũ Jehova maita maigana. Nĩ maita maigana atĩ ũrĩrĩire Jehova ng'ũrũ. Ithuĩ tũkĩoya andũ arĩa marĩagĩra Jehova ng'ũrũ. Ũkara mũndũ ũguo ũkamenya ũcio nĩ mũrĩa ng'ũrũ. Ũyũ nĩ wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ. Ũyũ nĩ wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ ũyũ. Na Ngai toro gũteithia.
ndukanakorwo uri umwe wa kurira Jehova ng'uru. Nĩ indo cigana atĩa wĩ nacio iria Ngai akũhete na iria kũrathimĩte nacio, no ndwĩtĩkagĩra kwĩhokeka na kũruta indo cia Ngai tondũ nĩ ũrĩagĩra Jehova ng'uru. Mũisiraeli ũtangĩruta betha na thahabu nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai ndataũkagwo nĩ Ngai wake, na nĩ mũrĩa ng'uru wĩra-inĩ wa Ngai. Indo icio wĩ nacio tiga gwĩtĩĩa nacio. Indo icio wĩ nacio tiga gwĩtĩĩa nacio, tiga kwĩgũtha gĩthũri nĩcio. Itikareke ũrĩre Jehova ng'uru. Nĩ cia kũgocithia Ngai witũ, na nĩ cia kũgocithia ũrĩa watũmire gatagatĩ-inĩ ga ciana nyingĩ iria mwaciarirwo nacio ũkorwo ũtarĩ kĩonje, ũkorwo ũtarĩ na wathe, na ũkorwo wĩna maitho. Ona wakorwo wĩna wathe-rĩ, ugakorwo wĩna thayũ wa ngoro. Ũreciria nĩ andũ igana mena wathe matakoragwo na thayũ wa ngoro? Nĩ kwĩnyarara na kwĩmena. Na tũraririe tũroiga mũtigage kwĩnyarara na mũtige kwĩmena. Bwana asifiwe sana. Na tũroiga mwĩho mũbango-inĩ wa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Na tũroiga mwĩ mbeũ cia Ngai. Ĩni na iheanĩtwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa kũgocithia ithe witũ. Ngai witũ aromũririkana na aromwĩka maũndũ mega. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩroge igũrũ rĩanyu, ariũ na arĩ ithe witũ. Kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai, gocithia Ngai nakĩo. Gĩkĩ nene gĩkĩ nini. Ngai nĩoĩ rebo yaku ĩrĩa ũkoragwo wĩ thĩinĩ wayo financially. Ngai nĩ amĩũĩ. Ũguo no kĩrĩra Jehova ng'uru ta mũndũ ũgwĩtwo Anania na Safira, nĩ gĩkuũ ũkoragwo ũgĩeteta. Ũkagĩkuo ũka. Tondũ nao marĩrĩire Jehova ng'uru thĩinĩ wa tũmwe ithano. Nĩ tondũ tu wa gĩthaka, mbeca cia mũgũnda. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mĩgũnda yanoraganĩrwo ũguo. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mĩgũnda ona nĩ mũthondekaga ndiru, mburoka ũkaiguaga nĩ cioragana ona itinagaya mbeca icio. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Tiga gũtuĩka mũrĩa ng'uru wĩra-inĩ wa Ngai. Ũnyitagĩrĩra wĩra wa Ngai atĩa? Ona kanua tu. Nĩ mũndathimaga, bishopu ũndeithagia. Kwanja kũrĩ angĩ manjĩraga makenagio nĩ tũstory. Ngarigwo rĩu ũyũ kũrĩ ũndũ anyitaga kana nĩ tũstory tũmũkenagia. Ngenagio nĩ tũrũgano niĩ, ngenagio nĩ tũrũgano. Alafu tahe kangĩ waheanire ga cũcũ ĩ. Ũyũ tũtirĩ hamwe. Mwathani arogocwo mũno. No nĩ kũringanaga na mũtaũkĩre wa mũndũ na mũiguĩre wa mũndũ. Na nĩkĩo kuona handũ hakinyire Jesũ akĩũria arutwo atĩrĩrĩ, andũ moigaga niĩ ndĩ ũ? Haiya, nĩ kũmaka. Kwanja reke ngwĩre rĩrĩa Jesũ aiguire riboti ĩyo kuma kũrĩ arutwo, ũngĩthoma maandĩko kuma harĩa ũrĩirie kĩũria kĩu, agĩcenjia ũrutani. Akĩona haiya, andũ matirĩ marandaũkwo. Andũ mareciria nyumĩte kaburi-inĩ. Angĩ moigaga nĩwe Elija. Kwanja harĩa hangenagia atĩ we nĩwe ũmwe wa arĩa akuũ mariũkĩte. Bwana asifiwe sana. Monaga Jesũ ta andũ nĩ bane na nĩ andũ a Ngai. Jesũ akĩmũria, inyuĩ rĩ mugaga ndĩ ũ? Mũnduaga ũ? Petero akĩmwĩra, we nĩwe Kristo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo nĩwe. Nĩ tondũ ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ũkũguũrĩirie ũndũ ũcio. Angĩ manyonaga hata entertainer. Ũmũthĩ we
twĩ haha tũkĩaria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nikio kuona Yesu Kristo nĩ atwaraga arutwo ake keheri-inĩ akamahe ũhoro. Akamaruta mũno. Nĩ ũkwenda ũcenjie mwĩkĩre waku wa maũndũ na muonere waku wa maũndũ. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa makoragwo thimũ-inĩ ici citũ rĩngĩ tũmaroraga ũguo na reverend tũgatheka tũgathira. Taina twatinda tũtheketio nĩ thimũ. Irathimo kuma rũcinĩ. Ũngĩona ndaramenya tu ibuku-inĩ rĩa Jeremia. Tarĩu harĩ ũngĩ ũrathekirie kĩnjĩra. Na nĩ namba heo. Nĩ ngũthikagĩrĩria rũcinĩ. Tarĩu rĩrĩa ũgũthomithagia ũhoro wa Iburahĩmu rĩ. Rũgendo rũu rwa Iburahĩmu nĩ rwega mũno. Alafu ũheanaga ũhoro mwega wa Iburahĩmu. Ũkarigwo, njĩrĩgĩte kũgweta Iburahĩmu rĩ. No nĩ mwega tondũ nĩ mũndũ wa Ngai wakĩgwetwo ũyũ. No ũyũ tũtirĩ hamwe. Ũyũ nĩ arĩa mendaga gũka gũtapa anointing mũndũ agathiĩ. Aya nĩ arĩa maiyagĩra, nĩ arĩa ng'ũrũ wĩra-inĩ wa Ngai. Kwani ũngĩkaigua mũndũ akũhũrĩra thimũ, wĩ mwega mũndũ wa Ngai. Nĩ ũndathimaga na nĩ ũngenagia mũno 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 mũno. Nĩ wakaga ngoro yakwa. No ngĩrakũhũrĩra gakwĩra ũmũhoere na nĩ ũmũcĩvĩte ũrĩa ũmũcĩvĩte haha. Ũngĩakwandĩki ũmũcĩvĩte utabiri wa uongo. Tondũ nĩguo akũrumĩte agakwĩra. Acoka ũkona utabiri wa uongo. Ũgathi message iria ciothe akwandĩkĩire cia gũkũruma. Wĩ mwega mũndũ wa Ngai. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ. Ũhoere kũgũrũ gwakwa kuomo rĩ. Ũkamwĩra sawa. Nĩ ngũkũhũrĩra. Ũkera Ngai rĩu nĩ atĩa. Gũtirĩ message wanandĩka njega na njũru ĩtarĩ haha na tũtiteaga. Na tũgũcebaga ũrĩa wandĩka wanuma ngagũcebu ũguo wanuma. Wajinũra ngagũcebu ũguo wajinũra nĩgetha ngaririkana. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega ngũmenyithio ũguo. Ndũkae kwĩkaranga na maku. Ũgĩciria ndirakuona. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũrora ũrĩa ngwandĩkĩte nĩ mũndĩritũ. Okorwo na njinũra ngwandĩkĩte njino nĩ mũndĩritũ. Na nĩ nyandĩka nginya ũrĩa yacinũra ĩhana kompiuta thimũ okorwo mũtirĩ mwamenya. Gataipu. Na nĩ njokaga tũkaforward maũndũ macio laptop-inĩ nĩgetha ũkaririkanaga ũkwĩra Ngai ndarumirwo ũũ nĩ tondũ wa wĩra waku. Kiugo gĩkĩ ndacinũrirwo ndĩ kĩgongona-inĩ. Ona wĩ hatĩka-inĩ nĩ ũbataraga rekondi cia kũririkania Ngai. Githĩ ndũkuona mũndũ wa Ngai akĩmũria njagĩte o kaũndũ kamwe ndaneka baba kangĩgĩgũkenia. Rĩu nĩ njĩraga Ngai Mwathani. Niĩ njinũragwo ngakirĩrĩria ngameria ngundaga tũmaĩ twĩ haha. Haha tũtũ. Ũkameria kĩu kĩrumi. Na ũkaiganĩra. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩgũkua. Kaĩ ũthondekaga roho wa Simei nĩ wakuire. Ndwakuire. Nĩ Simei wakuire. Bwana asifiwe sana. Kothondekaga roho wa kũraga Habili nĩ wathirire. Bwana asifiwe sana. Kaĩ ũthondekaga roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Penina nĩ wathirire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Hallelujah.
ti theru o ta uria mundu wanja agarukaga murume na uria ng'uru oime kuri we uguo noguo inyui andu a nyumba ya Isiraeli mungarukite na uria ng'uru niguo Jehova oiga. Ni twanyitanira hau ari na rithe witu, ni twanyitanira hau ari na ari a ithe witu. Muthania tarekei ndimwire uria ndacevete Muguti Steven Muguti Steven twaria nake ria mbere anjirire atiriri nigetha ndirikane we aratuite matua ma kuoya Biblia yothe mithome kuma kiambiriria nginya kuguririo tondu ni agite utheri muthuri kwaga utheri gutua matua ma guthoma Biblia yothe no riu nionete utheri ndiramutharirie riu muthenya ungi tondu guo niguo anjirire ena ruo ruingi muno rwa ngoro niwe ni tuhenetio muno ni ndiratuite matua riu ma gwithomagira kiugo kia Ngai tondu ni mundu urenda Ngai na mutikamuthekere tondu niguo ni mundu ritwendete guthekera ndamuhuthira tondu ndangĩigua uru no guo niguo ona thimu yakwa ĩrĩa ngũrũ guo noguo ĩngĩmũruta muthuri kũigua ruo ni tondu wa kiugo kia Ngai agatua matua ma gwĩthomera Biblia Ngai ũmũtongoria rĩwe uguo ni mundu ritũkio nĩ ngũrora nĩ ngũthiĩ ndore uria ngũcevĩte Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene
mokite makirekerio nyoka wero-ini makiurago Ngai akimanina na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi guai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Cemanio wanyu na Ngai mwĩũgagĩre na ũtheru Ngai witũ arogocwo mwathani aroneneha Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arwambararie mũno ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ngakena mũno ngĩtwo Archbishop John Gĩthirĩ wa Theophilus Church, Theophilus TV na mũthuri wa Bishop Rachel Wangari. Ngakena ngĩgwĩta mweri ĩmwe mũthenya wa gatano
mweri uria turorete mwaka-ini uyu turi mahoya-ini maitu ma o mweri maria magakorwo tugakorwo kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo nikuo tugakorwo na mahoya maitu ma o mweri. Umenye tutunganaga o mweri Friday ya mbere ya mweri niguo tutunganaga, na Friday no ni mweri imwe mweri wa kenda. Tugakorwo kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo nikuo tugakorwo tukiambararia Ngai, tutugiria Ngai na kunenehia Ngai, na theme ya muthenya ucio ni guthikwira Ngai ni wega, kuraha ritwa ria Ngai, kwambararia ritwa ria Ngai, utugiria ritwa ria Ngai, kunenehia ritwa ria Ngai na kwira Ngai ni wega. Koguo ni ukanyitanira mwene ithui, ni twagwita we wi muthuri, wi mutumia, wi mwanake, wi muiritu, mugoka nigetha tuthie kigongona-ini twambate Shilo tukere Ngai ni wega kuria Theophilus Church Njatha-ini, tukienehia ritwa ria Ngai na kuriambararia. Nie ningakorwo ho ni Reverend Rachel Wakuria ukangora kuu ngakinya tene. Asante. Muthenya ucio nawe wi Theophilus online member ugakinya tene online-ini, Theophilus television member ugakinya tene we witwiragira wi uguka kigongona-ini kuria Theophilus Church Njatha-ini, nawe still ugoka tene muthenya ucio nigetha twambararie ritwa ria Ngai, tunenehie ritwa ria Ngai na tutugirie ritwa ria Ngai. Ni twakunyita ugeni thiini wa muthenya ucio wa Friday ya mweri imwe mweri wa kenda. Amen, amen, amen. Mwiyaurei mwe matharaita manyu ma mbara, mwihotore mwihotoro, mwihotore uhoti wa Ngai, tutoranie ita-ini riri. Murathime na mwike wega. Amen. Ngai amwike wega, tucemanie Friday ya mweri imwe mweri wa kenda kuria Theophilus Church Njatha-ini. Ngai amwike wega ugakinya tene. Nukangora kuu Mwere waro, maiga